Rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ mbura ya munĩko, kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩtiga mwanangĩko mũnene na gũcũngĩrĩria ikuũ. Na rĩrĩa ataaramu maugĩte atĩ kũrĩ na mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kuma mweri wa 7 nginyagia mweri wa 9, ataaramu a marĩa matũrigicĩirie maugĩte he bata gũkorwo na meharĩrĩria na kũnyihia mogwati marĩa mangiumana na mbura ĩno kũneneha. Profesa Thuita Wathenya ũrĩa nĩ mũtaaramu kuma gĩkundi-inĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie kĩa Wangari Maathai nĩ aratarĩria. Na nĩ kuga mĩtaro nĩ ĩbataire gũkorwo ĩtheretio na ĩkonererio kũrĩa maĩ macio mangĩehera kũrĩa marĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩria. Njĩra ĩngĩ ya kwĩharĩria nĩ kwamba kũmenya kũndũ kũrĩa kũrĩ thĩ na kũrĩa maĩ marũgamaga, kũrĩa mangĩambata maingĩre nyũmba kana makuie andũ kana mathiĩte barabara. Kũu gũgakorwo nakuo nĩ kũndũ gũtarĩirio wega na gũgakorwo andũ merĩtwo mehere kũndũ ta kũu. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ rĩa ũmwe wa ataaramu a ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ya Kiambu, maugĩte arĩa marĩ njĩra-inĩ cia maĩ na kũrĩa kwarahaga meherio nĩguo gwĩthema na mwaraho na ikuũ. Twagĩrĩire na ithuĩ gwĩbanga tũmenye tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigakorwo na hathara nene mũno makĩria. Na ũndũ wa mbere wa gwĩka nĩ ongorwo nĩ andũ arĩa makoragwo me kũrĩa maĩ-inĩ makoragwo makĩtherera magĩkua andũ magakorwo nĩ marehera kuo, na andũ arĩa nao makoragwo mahingĩte rĩngĩ andũ maraka kũrĩa bara cia njũĩ, rĩngĩ njũĩ ciaumire, makorwo makĩehera na matige gũkorwo magĩthinga bara ta icio, tondũ maĩ ndũngĩhota kũrũa na maĩ. Oho mathiĩte na mbere na kuga atĩ he bata mbura ĩno ndĩkorĩre thĩ, ĩndĩ andũ mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Ũngĩ naguo wa bata nĩ atĩ mbura ĩyo tũtigatikĩre yũrĩre thĩ. Wa mbere nĩ atĩ tũkorwo twĩbange na mĩtĩ, tũkorwo nĩ tũkũhanda mĩtĩ kũrĩa guothe tũngĩhota, nĩgetha mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩgũcoka ĩthiĩ ĩkĩnyitaga tĩri ũrĩa twĩnaguo, nĩgetha atĩ mbura ĩno yoka nĩ ĩkũnyitĩrĩra ũnoru wa tĩri ũrĩa tũkoragwo naguo. Tondũ gũkĩrĩ ũguo, no mendekithĩtie ona mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria ũgethi wa maĩ, amu mbura yakĩa andũ macokaga riũa-inĩ na nĩguo mahote ona gũkinyanĩria tabarĩra ciao cia ũrĩmi. Mangĩ ma kwĩharĩria nĩ gwĩciria to maũndũ mangĩrehe hathara, to maĩ macio no twĩcirie ũrĩa tũngĩhota kũmanyita na tũhote kũmahũthĩra na njĩra ĩngĩ, tondũ thutha wa gũka mbura ĩyo nene ya El Nino nĩ kuga nĩ gwacoka gũkorwo kwĩna kahinda kangĩ gũgakorwo kwĩna mbura nini na maĩ magakorwo marĩ thĩ na gũkorwo kwĩna ũmũ. Maĩ macio nĩkĩ tũngĩka namo tũhote kũmanyita handa tũhote kũmahũthĩra matukũ-inĩ macio magacoka gũka thutha wa mbura ĩyo nene ya munĩko. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.